mentored into responsible citizens. And finally, when I heard Pastor Edith say, "It is well," I have heard you speak about what's going on in our country, the floods and the challenges that we have. And I really sincerely want to thank you for praying for our country. What you're doing to support the people in Mai Mahiu and different other areas is very welcome. I also want you to think about our environment and to participate in the tree planting exercise that's going on around Kenya. Areta njira ya kung'ethanira na thina wa mĩiyũro na ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra bũrũri kumana na mbura nene ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũthandana. Thirikari ya kaunti ya West Pokot ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũthaitĩri wa mogwati nĩruo rwa mũtharaba mũtune nĩ magĩtabanĩtie kana nĩ magĩtabanĩtie kĩgomano na kĩrĩa nĩ gĩa gũteithĩrĩria kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ na makĩria kumana na hathara ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũtũngio mũingĩ nĩ rĩrĩ mathukuru magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩcokereria kumagia mũthĩ wa rũciũ gũkũ bũrũri-inĩ thengia wa maingĩ gũkorwo makĩanangwo na kana magĩtigwo na hathara nene nĩ mĩiyũro ya maĩ ma kĩguũ. Ireta njĩra ya kũnyihia ikuũ na ũthũkangia wa indo, kaunti ya West Pokot nĩ ĩragĩire na kahinda ga gũtara arimũ na aciari. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrarehete hamwe anyiti itemi kuma mũtharaba mũtune arĩa maracemanirie gĩcigo mbunge gĩa Kapenguria, anene a mũtharaba mũtune makĩhe aciari na arimũ ũtarani. Kuja pita tu pita. Ũtarani wa mbere nĩ aciari gũkorwo makĩmenya kũrĩa ciana ciao cia thukuru cirĩ hĩndĩ o yothe na kũmatwara cukuru nĩguo kũmakĩria rũĩ. Ũtarani wa kerĩ nĩ mbathi cia cukuru citigakorwo cikĩgeria gũkĩra njũĩ hĩndĩ ĩno kwĩna mbura. Mũtongoria wa gĩthomo West Pokot nĩwe Simon wa Maĩ